Angĩkorwo he matumbĩ me hinya gũkomereria, nĩ matumbĩ ma kĩoneki. Angĩkorwo he matumbĩ me ruo gũkomereria, nĩ matumbĩ ma kĩoneki. Nĩ amu ũkomagĩrĩria kĩndũ ũtoĩ gĩgaciara kĩ, nĩ amu ũkomagĩrĩria kĩndũ ũtoĩ kana nĩ gĩgathaya kĩage gũciara, no ĩndĩ nĩ ũkoragwo na mwĩhoko thĩiniĩ wa ngoro yaku, ũkĩmenyaga atĩ kĩndũ kĩrĩa ũkomereirie no gĩgakinyanĩra na gĩkagacĩra. No rĩrĩa wakomereria kĩndũ na gĩaciara, nĩ harĩ mũndũ ũkaga gũthaka nakĩo, agathaka na tũcui tũrĩa we watũrĩkithirie na akenda gũtũraga ona kana gũtwananga. Rĩrĩa wona mũndũ na gakari kega, ũkamenyaga atĩ kĩu nĩ kĩoneki akomereirie na gĩgĩtũrĩka. Rĩrĩa wona mũndũ na kamũciĩ kega, ũkamenya macio nĩ matumbĩ akomereirie na magĩtũrĩka na nĩ arĩhĩte thogora wamo. Rĩrĩa wona mũndũ na kawĩra kega, ũkamenyaga atĩ nĩ matumbĩ mũndũ ũcio akomereirie o nginya magatũrĩka. Koguo rĩrĩa weciria gũthiĩ kũmomora kĩoneki kĩa mũndũ, ũkaririkanaga atĩ gĩkomereirio mĩaka mĩingĩ na kĩoneki kĩa mũndũ nĩ kĩrĩ ruo. Koguo menyerera gũthiĩ kũmomoraga iroto ciene. Njĩtagwo Ngũnjiri wa Mũciĩri.